Gũkũra kwa maũndũ ũhoro-inĩ wa tekinoronjĩ kũhinyĩrĩirie andũ maiyũkie mĩĩkĩre ya maũndũ na njĩra cia kĩrĩu na nginyagia motungata maũndũ-inĩ ta ma mbeca, to nginya ũthiĩ bengi amu ũkĩhũthĩra thimũ yaku ya moko ũrĩ na ũhoti wa kũruta kana kũiga mbeca. No ona mĩtambo ĩno ĩkĩhũthagia maũndũ, harĩ na ũgwati kuona andũ amwe nĩ magundũrĩte njĩra cia gũthogwa mĩtambo ĩno na kũiya andũ mĩthithũ yao. Gũtirĩ no ũgitĩri mũnene thĩinĩ wa internet to ũrĩa gũkoretwo no ũgitĩri mũnene thĩinĩ wa bengi. Tondũ internet nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, ũmũthĩ woe thimũ yaku ũikare handũ thĩ gakona-inĩ, na nĩwamenya rĩu internet ona wĩ gũkũ nĩ ũkũiya mũndũ wĩ rũraya, na mũndũ wĩ rũraya nĩ gũkũiya wĩ gũkũ. Ũndũ ũmwe andũ matoĩ nĩ atĩ hĩndĩ ciothe waingĩra rũrenda-inĩ ona warĩkia biacara ciaku na wauma nĩ gũtigagwo makinya ma kũrĩa guothe wagera, na mũndũ ũngĩrũmĩrĩra makinya maya no ahote gũkinyĩra mbeca ciaku. Hĩndĩ ciothe wahutia thimũ he tũnamba tũrĩa ũhutagia maita maingĩ, mau nĩmo makinya mũndũ atigaga. Koguo angĩkorwo nĩ ũhutagia 7, 8, 9, 10, mũndũ wothe agĩũka kũrora thimũ ĩyo screen nĩ ekuona thimũ ĩno ĩhutagio demo ĩno, ĩkahutio ĩno na ĩkahutio ĩno. Koguo nĩ ekũhota kũmenya atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo password yaku. Koguo naguo nĩ andũ meragwo atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ endaga agaikara agĩcenjagia password. Ũici ũyũ wa mbeca mĩtambo-inĩ ningĩ nĩ ũracangĩrwo hanene nĩ arĩa mabatiĩ kũrangĩra ũheani wa motungata kwaga wĩhokeku wĩra-inĩ wao na magatuĩka kũrĩa njama na ekinaĩ. Ũngĩkona ũici wothe wa internet, kaingĩ ndĩkoragwo wĩ ũici wa mũndũ ũmwe, ĩkoragwo wĩ ũici wa gĩkundi kana ngangi ya andũ. Tondũ gũtirĩ ũrĩa mũndũ ũmwe angĩkĩingĩra internet. Nĩwamenya ona ndaiya internet-inĩ nĩ ngwenda handũ ndĩrĩkinya thiĩ ngarute mbeca icio. Gũkorwo na ũmenyereri wa igũrũ rĩrĩa rĩothe ũrahũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩteithia hanene kũgitĩra mbeca ciaku, na hĩndĩ ciothe ũkeyũragia kana mĩtambo ĩrĩa ũrahũthĩra ĩrĩ na ũgitĩri mũiganu. Rĩu rĩrĩa wathiĩ waingĩra handũ wahũthĩra wifi atĩ tondũ nĩ free, na wahũthĩra wifi ĩyo gwĩkĩra nginya bank details ciaku, wahũthĩra wifi ĩyo ku withdraw pesa M-Pesa-inĩ, wahũthĩra wifi ĩyo atĩ tondũ nĩ free, ũmenye kũngĩthio server-inĩ ya wifi ĩyo mũndũ akoragwo atigĩte password ciake ciothe thĩinĩ wa wifi ĩyo. Ikinya rĩa kũhũra riboti hĩndĩ ciothe rĩrĩa wate thimũ yaku kana kandi ciaku cia bengi nĩ ũndũ andũ aingĩ matekagĩrĩra, na no rĩkũhatũre hanene hatĩka-inĩ kũngĩkinya indo ici nĩ ciagwa moko-inĩ ma ekinaĩ. Rĩrĩa rĩothe wate thimũ kana wate kĩbandĩ gĩaku, kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ, na ndũgeterere atĩ wagĩtio ũmũthĩ atĩ ũkariboti gwa borithi after wa ciumia 2. Ĩhĩ o hĩndĩ ĩyo wate wĩoe magũrũ hinahi nginya gwa borithi ũkaripoti. Gũkũ bũrũri-inĩ thirikari nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma kũng'ethanĩra na ũici ũyũ ta kũgathĩkwo kwa watho ũrĩa ũĩkaine ta Cyber Crimes Act wa 2018 na kũmbwo gwa gĩkothi kĩa mwanya rũhonge-inĩ rwa DCI. Na tondũ nenda-inĩ gũtirĩ na mĩhaka nĩguo gũtoria mbara ĩno, ataaramu marauga no nginya honge cia ũgitĩri thĩinĩ wa thĩ irutithanie wĩra kũhĩtana na ũici ũyũ, amu ũngĩrekererio wĩthegee mũno kũrĩ handũ ũngĩkinya ũtuĩke wa kũhagũra ũtonga wa mabũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.